Thengi muno urakinyamukira wega kuma itura-ini ria Ambon na Mbura ni kiringite matura-ini maingi guku bururi-ini na kiriga kiria kiriho na kiria githite na mbere kurigicira arimi ni kana mbura ino hihi ni ya kimera kana ni mabati gukorwo makihanda na hihi mbura iria irathi na mbere na kura kana hihi ni kumateithia ngongeneri na murimi umwe thiini wa itura riri ria Ambon no nyende ukiambiriria na ritwa riaku na ukijira hihi we ta murimi nurakorwo ugieterera mbura ino gukorwo ikiura mahinda-ini maya. Marĩtwa nĩ Abel Gĩthaiga na ithuĩ tũtiretereire mbura ihinda rĩrĩ, tũretereire mbura mweri ũyũ ũngĩ, no nĩ ĩrokire makĩria na ĩrarehe hathara nditũ. Na hihi nĩ hathara ĩrĩkũ we ta mũrĩmi ũrakorirwo ũgĩtwarwo nĩ mbura ĩno ĩrathi na mbere na kura? Ũngĩrora mũgũnda nĩ ũkuona mbembe, mboga, waru ciothe nĩ ihũrĩtwo nĩ mbura. Na hihi we ni uratanyite mbura ino ikiura gukurikira mahinda-ini maya na thirikari ni irakoretwo ihaririria arimi gukorwo ati ni mahariririe migunda yao nigetha makorwo makihanda? Aca tutihaririirio handu. Thengi muno toguo murimi ucio akorwo agitariria ni ati matirakoretwo matanyite mbura ino ni gukorwo ikiura mahinda-ini maya ngongeneri na murimi ungi ahoguo akinjire hihi mbura ino ya kimera kuhiriria ahoguo mbura ino irathi na mbere na kura ni muragikimitanyite ta arimi? Thengi muno amaritwa njitagwo Reverend Miano kuma Amboni na ndi muikari wa itura riri riria rimwe riria rihunagia Nyeri muno na irio tondu guku nikuo kumaga waru, nikuo kumaga mboga na nikumaga oro na mbembe na ithuĩ tũtirerĩgĩrĩire mbura ihinda rĩrĩ, twerĩgĩrĩire mbura mweri wa kana uri haria yuraga. Riu kiria tũrarigwo ni kana hihi mbura ĩno ni ya kimera kana ti ya kimera, no riu niho tũroria thirikari ĩtũteithie tondu nĩ rĩ macini njega muno ĩtũmenyithie kana mbura ĩno ni ya kimera kana twagĩrĩire kuhanda kana tũtiagĩrĩire kuhanda, tondu matukũ marĩho nĩ tuonaga extension officers magĩthiũrũrũka gũkũ magatwĩra kana mbura ĩno ni ya kimera kana ti ya kimera. Riu tũrarigwo kana nĩ kuhanda kana nĩ tũhande ningĩ mweri wa kana tũcoke o mĩhuko rĩngĩ tũgĩre mbegũ tũhande na haca itũra rĩrĩ tondu backbone yao nĩ ũrĩmi. Rĩmwe nĩ tuonaga tũngĩhĩngĩcania hanini ũhoro-inĩ wa mĩhandĩre na mbura nĩ tũhũtaga na riu twahuta nĩ tũgũthĩnia thirikari na handũ ha tũthĩnie thirikari kabe tũtũmĩre extension officers, Minister of Agriculture through our county government of Nyeri matwĩre kana mbura ĩno nĩ wega tũhandĩre kana ndĩngĩenda. Riu tũrarigwo riu tuoya mbembe kana mbegũ tũgathi kũhanda tũkauga twathi kũhanda mabebe nĩ tondu ingĩkagĩra nĩ mbembe ingĩkaga kwagĩra nĩ mabebe. No njũrie haca thirikari ta gũkũraurire mbura irananga mbembe riu irananga mboco kana iria ciothe irarĩ mũgũnda yanangĩte nginya thara. Riu tũtũmĩre extension officers twĩre atĩrĩrĩ mbembe cirathũkangirio rĩ tũtemeire mabebe kana tweterere cikũre. Koguo no ndingĩũrie through the county government through na haha ndĩraria ũhoro wa governor witũ twendete gwĩtwo Mũtahi wa Kahiga atwĩre atĩrĩrĩ atũtũmĩre extension officers matwĩre kana tũcitemange kana tũhande rĩngĩ ona tũtiũĩ tondu ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga no tũtirĩ na ũhinya ũcio wa kũmenya kana rĩu yathũkangio ũguo nĩ kũrĩmĩra kana matũ advice tondu nĩo mena technical advice matwĩre nĩ ndawa irĩkũ tũngĩhũthĩra nigetha okorwo ta mboga cirona haha ũguo cikũre rĩngĩ wega tondu harĩa irakinyĩte gũkũmba. Ũngĩtara hathara ĩrĩa ĩthitwo nĩ mũrĩmi ũyũ arabatara tu o extension officer oke amwĩre atĩrĩrĩ hũthĩra ndawa ĩno na ĩno nigetha mboga ĩno ĩkũre na nĩ magũkorwo matwĩrĩte kana mbura ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kana ndĩrathiĩ na mbere. Tondũ twahanda rĩu harĩa mbura yuragĩra mweri wa kana rĩ ciaumĩra rĩ nĩ ciũmaga na makĩria mũno mboco na mbembe. Thengio nĩ wakiugira kuma kũrĩ arĩmi aya magĩkiuga atĩ matiratanyĩte mbura ĩno gũkorwo ĩkiura ihinda rĩrĩ tene na ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kura nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩria mwanangĩko nĩ amu mboga ici ciĩ thutha wakwa nĩ ihũrangĩtwo nĩ mbembe kana nĩ mbura ĩrĩa ĩrakiurire na ĩragĩcithũkangia o hamwe na mbembe. Na rĩu magakĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩmatara na gũtũma maabitha a ngirigaca thĩinĩ wa matũra maya nĩgetha makĩmatare kana matare arĩmi ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka na mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kura. Na kuma gũkũ Ambon gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyeri, gĩcokio Mwaro studio ngĩetwo Thĩũri wa Mbogo.